300,000 nĩ ciĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri kũnegenia kana gũthonjera maministers ake arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya gũte mũingĩ. Wa mbere nĩ Moses Kuria kuga nĩ kũrehetwo mbembe tani 10,000. Ona minister wa gĩthomo nĩokĩrĩirwo oro nake hĩndĩ ya kuga ũhoro wĩgiĩ mbeca cia university. Aramerire atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ndanyuire kana ndakorirwo ngĩoya Bibilia rĩ, nĩ ndehĩtire na ngiuga nĩ ngũgitĩra Akenya. Ũguo rekei tũtige gũkanagĩrĩra mbere ya mũingĩ. Na we minister, ũngĩona minister ũrĩa ũngĩ ndarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũmwĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka. Nĩ aramathomeire act ĩgiĩ maũndũ maya ma gũkanagĩrĩra mũingĩ-inĩ na kũheanaga kabica gatarĩ kega kegiĩ thirikari. Cia mũtumia wa Kohe nĩ ciĩ page 2 na kuo page 3 rĩ, atĩ Haji rĩ, nĩ arateanĩirie cira wa ciringi bilioni 1.5 wa ngukumio kũrĩ minister wa tene wa kĩgĩna wĩtagwo Chris Okemo. Mwenye nĩ akoretwo akĩrũgamĩtio kũrĩa mbaũ-inĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha na ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Ona mũndũ wĩtagwo Jumwa rĩ, Aisha. Ĩĩ, kũratuĩka nĩ egũkorwo akĩruta ũira igũrũ rĩgiĩ ũrĩa warĩ mũrangĩri wake. Kwĩna njũragano yahanĩkire kũrĩa kwao, na kwĩrĩkanaga mũndũ ũcio woroganire rĩ, atĩ marĩ na ndũgũ ya kĩwendo. Haya, tũthiĩ rĩrĩ peji ya gatano. Nĩkĩ wona? Karatathi-inĩ ga gatano ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio nĩ ĩrenda gũcokia gĩturwa kĩrĩa gĩateirwo kĩarĩ na gatiba ĩrĩa Akenya meheririe ya mwaka makĩrehe ĩno ĩkuo ya mwaka wa 2010. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro, official, leader of official opposition, na rĩu andũ amwe a Azimio nĩ marenda gũcokia gĩturwa gĩkĩ. Marenda mũtongoria ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga akorwo akĩheo mahinya marĩa nĩ hamwe na gwĩtĩkagĩrio kwarĩria mbunge ya bũrũri, akorwo akĩheo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩamũra maabithaa agĩteithanĩrĩria na thirikari arĩa marĩingĩraga honge-inĩ ngũrani cia gĩgatiba, na wabici yake ĩkaheo mbeca kuma kũrĩ mũrĩhi wa igoti. Harĩ na ndereti ĩrathugundwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya kuma kũrĩa ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩretwo Constitution of Kenya Amendment Bill. Nĩ gatiba marenda gũcenjia andũ a Azimio nĩguo gũthukĩra mũtongoria wao hinya wa gũkorwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Kwa ihinda rĩrĩ gĩturwa gĩkĩ gĩkoragwo na mũtongoria wa arĩa anini. Rĩu hamwe na mahinya marĩa marenda kũreherwo Mheshimiwa Odinga nĩ ta gũkorwo arĩ we rũri rwa kĩbũrũri, symbol of national unity, nĩ ta gĩturwa kĩrĩa kana ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũkoragwo na mũtongoria wa bũrũri. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ arathũrima na gũruta mahĩtia ciĩko iria irekwo nĩ thirikari itagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo akĩmũrĩka na gũkorwo arĩ we kayũ ga gũkorwo akĩanĩrĩra makaya marĩa maraheanwo nĩ Akenya hĩndĩ ĩrĩa ihoto ciao ciakĩrũkwo nĩ thirikari, na gũkorwo akĩarĩria mbunge o mwaka o mwaka hamwe na maũndũ mangĩ marĩa marakorwo makĩendekithio, o na ningĩ gũkorwo agĩthũrima ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra mbeca cia mũingĩ. Nĩ tũkuona kana maũndũ maya nĩ megũkorwo makĩona ũtheri wa mũthenya. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ kau ga gatano ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Daily Nation. KRA no ĩthiĩte na mbere na gũkorwo maũndũ mayo makĩagĩra, gũkĩrĩkana ahũri a biacara aingĩ nĩ makoretwo makĩrĩ na macini iria cia gũkĩrĩhwo, kana tũciĩtaga atĩa macini icio? Wĩ page, oh, ici cia rĩrĩ ciĩtagwo ETR. ETR machine. Ehe, na ũmũthĩ anga nĩguo nĩ deadline nĩ ũmũthĩ kana nĩ warĩ? Deadline yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ ũmũthĩ. Cia hau page 6. Kũrĩa kwa mũthuri ũgwĩtwo Gĩthimbũrũ. Ĩĩ. Haya, kuma hau rĩ, Kenya atĩ Kenya marakombire, Akenya 600 o sekondi o sekondi nĩ marakombire kwaheanwo USSD ya star 254 hash. Icio cia IEBC na makomishina ayo nĩ mekũmenya ũrĩa maũndũ mao maikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ megũthiĩ. Ciĩgiĩ riboti ya gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa HIV, atĩ nĩ wongererekete mũno kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13 nginya mĩaka 19, nĩo metagwo adolescent. No tũthiĩte Ithuĩ tũgĩkorwo na ndagĩtarĩ Kagucia. Ĩĩ, ũmũthĩ twĩ nake. Nĩ egũtũhe maingĩ na mohoro-inĩ maitũ nĩ ũkũigua cia andũ arĩa maragerera moritũ ma gũkorwo marĩ na virus ya HIV, Ta ũrĩa imagine. mũtũrĩre wao ũkoretwo ũikaire. Ta imagine atĩ kuma rĩrĩa kwarĩ na ũhiki kũrĩa Kiambu rĩ, atĩ cholera nĩ yũragĩte andũ 25 kaunti-inĩ 10. Ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Patrick Amoth. Nĩwe ũthiũ, nĩwe ũyũ. Aya. Tũthiĩ rĩrĩ 16 kanyamũ nama nĩ kega. Kenya rĩ, marugũrĩrio Fuliza. Nona magĩthiĩ kuoya Fuliza rĩ, mena macegera ma ngombo iria makoretwo makombete hau kabere. Akenya rĩ, harĩ o ngombo ingĩ menacio nyingĩ mũno, nĩ mahingũrĩrwo Hustler Fund o kũndũ guothe maigua ngombo. Marathiĩ makuĩte mathirĩ ma hau kabere. Amenya kũrĩa gwa Fuliza makombaga 1 billion na mirioni 600. O mũthenya. O mũthenya, o mũthenya. In fact, mbeca iria mũndũ arathiĩ, ta rĩu ũyũ ũrathiĩ gũkomba matano harĩa kũrĩa kwa Hustler rĩ, thirĩ wake rĩ, nĩ mũritũ ta cuma kahiga gakona ndangĩhota gũkururia. We reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Karatathi ka mũico nĩ ciĩgiĩ ambunge gũkorwo makĩrĩkĩrĩria ma PSs ma thirikari ya mũgathe William Ruto. Tũkinyie hau, mũthikĩrĩria. Very good. Mũthĩ nĩ tarĩki